Indo iria andũ makoragwo makĩrĩ nacio na iria maigithĩtie mabengi kana maũndũ mangĩ manene, no nĩ tondũ wa tha ciake tu akatũiguĩra thoro ũguo tũhũ na agatũhe mũthenya ũngĩ na nĩgetha tũũkenerere. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo na nĩ ũkwagĩra kũrĩ ũrĩa ira kũrarĩ kana ũrĩa kwarĩio. Kũnyite ũgeni mũno makĩria, ngwĩraga kũrĩ gũthererũka gũtikoragwo kwĩna ngwara ĩkĩrĩ mbico, nĩ kumagara gũthiĩ kwĩmathĩra ũkone kana ũkone no hatirĩ kwaga. Mumagari-inĩ wa njũa igĩrĩ karĩ ime gatihana karĩ mũhu rũcinĩ rwa kĩrathimo tarĩki 29, twatigio matukũ 2 naguo mweri ũkorwo gĩkeinĩkĩrĩria. Nĩ tha cia Mwathani. Thiĩ na mbere na kwĩmenyerera na makĩria tũkoria Ngai atũgitĩre, nĩ tondũ kiugo kĩroiga arangĩri mehũgĩte o mana, no tũrare tũtaiguĩte, no tũrute wĩra wa tũhũ, no Ngai aingĩrĩra twĩgitĩre, nake Mwathani akĩingĩrĩre. Maina kĩumo o rĩngĩ mũcera wa mbarĩ ya mũtai merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa. Tũkwamba na njĩra ya kũrora magathĩti na nĩgetha na ihenya tũkorwo tũkĩaranĩria na ageni akwa ũmũthĩ. Nĩ tũkũhutia ciĩgiĩ kafyu kana mawatho marĩa marakorirwo magĩkĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, o ũndũ ũmwe na icigo 5 iria iragĩtuĩkire ici nĩcio mũrimũ ũhunjĩte mũno na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ nja kana gũkorwo ũkiuma thĩinĩ wa icigo icio 5. Twerekeire kũ? Tũrorete kũ ta bũrũri? Nĩ kana mawatho maya ma gũtwerekeria kwa andũ aingĩ mambĩrĩria kuga atĩ rĩu nĩ maingatĩtwo mawĩra, nĩ gũthũkire, rũciũ rwitũ rũhana atĩa? Oho ngũmenyithie na ciringi 60,000, ciringi ngiri mĩrongo, ciringi 100 tũrĩ onacio gũkũ. Ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ, ngĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti-inĩ, ngũmenyithie no ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000 na njĩra ya gũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba 88383, 88383, account nĩ mwandĩke kiugo Jazz, ũtũme 100, nĩ ũgũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Paybill number 88383, account nĩ mwandĩke kiugo Jazz, ũtũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000 kana ciringi 100,000. Ageni akwa ũmũthĩ twĩna Solomon Kuria o ũndũ ũmwe na Icaga Kiwang'a, twarie ciĩgiĩ ũteti, twarie ciĩgiĩ mawatho, nake Wangeci wa Kariũki oke arie ciĩgiĩ njanjo na ciĩgiĩ COVID-19. Kĩmenyi ũmwe ndakĩrĩ atũra. Ngũmenyithie tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ mahenya marĩa mararĩ kuo mũthenya wa ira, andũ makĩgeria gũkorwo magĩteng'erania na ihinda rĩrĩa thirikari ĩraigĩte rĩgiĩ ma ũhoro wĩgiĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, ithaa rĩrĩa kafyu ĩrakĩambĩrĩria thĩinĩ wa kaunti 5 na iria irakorirwo igĩkĩirigĩrwo na iragĩtuĩka nĩ ihunjĩte mũrimũ oro wega, na ũguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuma nja wa kaunti icio 5. Mũthenya wa ira andũ nĩ marahetwo nginya thaa 2 cia ũtukũ. Nĩ mwaria wa thirikari nĩwe wĩrĩga gũkorwo akĩaria, Cyrus Oguna, kũrĩa akorirwo agĩkiuga atĩ arĩa marakĩhingĩrĩirio kuma kaunti kana nja wa kaunti icio na nĩ marabatara kũingĩra gũkũ Nairobi kana gũthiĩ Kajiado kana Machakos kana Kiambu kana Naikuru, nĩ marahetwo nginya ira thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, ona kana kuma icigo icio 5 ũthiĩ thĩinĩ wa kaunti ingĩ iria ciĩ nja wa icigo icio. Na rĩu ira andũ nĩ maranyamarĩkire mũno makĩria, nĩ tondũ mararĩhaga tarĩ o marenderio, tarĩ ngari maragũra. Mũthenya wa ira arĩa maraumagaraga nĩ magũkwĩra korwo nĩ ngari maragũraga nĩ mangĩkĩrĩ na ngari thaa ici, nĩ tondũ ũrĩa maũndũ maragĩkĩhanaga na ũrĩa marakoragwo magĩkĩrĩhio mathogora ma kumagara. Wathiĩ karatathi ga gatatũ nĩ ũkuona ndeto ĩyo ĩhunjĩte na njĩra nene mũno makĩria, na kũragĩtuĩka gũthiĩ ta kũrĩa mwena wa Mambatha, gũthiĩ kũrĩa Mombatha, kũrarĩ kũhiũ mũno, nĩ tondũ mararĩhaga ciringi 4,000 nginya 5,000, kuma ciringi 4,000 nginya 5,000 gũthiĩ Mambatha nĩguo andũ marakoragwo magĩkĩrĩhio mũthenya wa ira kuma gũkũ Nairobi. Nĩ makĩria ma nginya maita merĩ ma marĩhi marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhio. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Nyamira andũ mararĩhaga gatagatĩ ga ciringi 3,000 nginya 3,500 gũthiĩ na gũthiĩ kũrĩa nginya mwena wa Bungoma, maũndũ no ta macio. Gũthiĩ kũrĩa Eldoret thogora ũrarĩ kuma ciringi 2,500 na gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte. Andũ kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno makĩria. Kuma Naikuru gũka gũkũ Nairobi kana gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte, nĩ kũrarĩ na thĩna wa ngari na njĩra nene, na mũhatĩkano ũyũ kana mũthĩanĩrĩro ũyũ wothe ũroneka ta ũrakoretwo ũgĩcangĩrwo nĩ kĩndũ tũgwĩta arutwo a university na college arĩa marakiumaga, marakoragwo makiuma thĩinĩ wa mathukuru-inĩ mao thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩathana nginya mathukuru na ma university, ma college, tiga arĩa mareka igeranio, makorwo magĩtiria mĩrango nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ agathana. Ũguo nĩguo kũrahanaga mũthenya wa ira. Andũ magĩteng'erania na mahinda, ngari gũkorwo ikĩrĩhia goro mũno makĩria, nĩ ta mĩguongo ya njogu ĩrakĩgũragwo. Tũkiuge atĩa ithuĩ? Karatathi ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa nyina na Raila Odinga, ũyũ nĩ Oburu Odinga, gũkorwo akiuga gũtirĩ kĩrĩ na kaũru gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, na gũtirĩ mũtongoria wa bũrũri ndageretie gũkunyanĩra Raila Odinga, na arakiuga kũngĩgĩkinya nĩguo nĩ magũkorwo magĩkĩheana mwerekera wao igũrũ rĩgiĩ ikinya rĩrĩa mangĩkĩoya. Ũguo arakorwo agĩkĩũmĩrĩria andũ arĩa manyitaga mbaru Raila Odinga matikagĩe na kĩagago, nĩ amu mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa ODM Raila Odinga marĩ na ngirimiti njega na ngeithi ciao cia thayũ irio muoyo, na gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũcenjetie. Karatathi ga kerĩ kahinyie ndeto ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa o ũyũ Oburu Odinga nĩwe wahithũrĩtie atĩ Raila Odinga no makorwo makĩrutithania wĩra na William Ruto, ndeto iria ikoretwo rĩu inyitĩte thing'a ta kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte. Ngathĩti Friday iria ciarĩaga no ciĩgiĩ Raila na Ruto, na ũũ nĩ thutha nginya wa arĩa manyitaga mbaru Raila Odinga na nyaguti ciake kana jeshi yake gũkorwo ĩkĩhithũria atĩ ona William Ruto nĩ erĩga gũkorwo akĩhũrĩra Raila Odinga thimũ, nĩ aramũhũrĩire na gũkorwo akĩmwendithĩria hone na ihenya. Nĩ ũrakĩmenya akoretwo arĩ keheri-inĩ thutha wa gũkorwo akĩonekana na homa ya COVID-19. Edwin Sifuna, ũyũ nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa ODM, na arakiugire atĩ thaa ici matirĩ mararĩra karata ka ũrĩa mũngano ũyũ ũngĩkorwo ũgĩthondekwo wa Raila na Ruto, no agakiuga atĩ kũngĩgĩkinya hau nĩ magũkorwo magĩkĩarĩra karata karĩa gakĩagĩrĩire, no kwa ndagĩka ĩno gũtirĩ maũndũ ta macio makĩambĩtie kwarĩrwo, no mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nake mũndũ ũgwĩtwo Caleb Kositani, ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akĩhamũrithio kĩama-inĩ kĩa Jubilee, ũyũ nake anyitaga William Ruto mbaru na njĩra nene, arakiugire mbere ya maikarĩire njũng'wa na nĩgetha mecire ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro yothe mangĩgĩa nayo na kĩama kĩa ODM, no nginya gũkorwo kwĩna mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩarĩrwo. Karatathi ga kaigana, karatathi ga kerĩ, hinyia ndeto icio na njĩra ndaihu, ka People Daily. Tũthiĩ karatathi ga kana na ihenya, na kĩrĩa kĩrĩ ho gĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ũrĩa makanitha mũthenya wa ira marakũngũĩire mũthenya wa Palm Sunday. Ũmenye thĩinĩ wa kaunti icio ithano ndagũtarĩria igũrũ wacio, gũtirĩ andũ metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩthiĩ makanitha-inĩ, kumana na watho ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrutwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Nĩ wakĩona gũkũ no itĩ theri cihandĩrĩirwo mathĩgĩ, nĩ tũkwĩrwo ũrĩa metagwo nĩ Solomon haha, magũkũngũĩra mũthenya wa Palm Sunday, na nĩ ũrĩa Kristo akorirwo agĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩ Jerusalem na nĩgetha athiĩ agakĩambwo thutha wa wiki ĩmwe. Aya, mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte nĩrĩo tũkwambia gũkorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya wa kĩ Easter, na Good Friday na Easter Monday, weekend ĩyo. Ũguo rĩu nĩ hĩndĩ ya Jesu akĩharagĩrĩrio nĩgetha athiĩ akambwo. Ĩĩ ni hau ndagĩũka wega kana we wĩ atĩa kĩrĩkanĩro-inĩ ũkorwo nĩ ũkũndetia. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte hĩndĩ ĩrĩa Kristo akĩingĩraga na nĩgetha athiĩ agakĩambwo, na nĩgetha koguo nĩ kiumia gĩa kũharĩrĩria kwambwo kwa mwathani Jesu Kristo. Kiumia gĩũkĩte tũgũkorwo tũgĩgĩkũngũĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Good Friday na Easter Monday. Thengiũ mũno makĩria nao ariũ a maitũ kuma kũrĩa mwena wa etĩkia a Ithĩramu, nao nĩ mweri wao mũtheru wa Ramadhan. Koguo andũ aingĩ makiuga no korwo nĩkĩo kũrakĩhingirwo nĩ tondũ ũrĩa andũ makoragwo magĩthiĩ na makiumagara na ũrĩa makoragwo magĩkũngũĩra mĩthenya ĩno, no nĩ tũgweterera tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo. Rĩu makanitha matigĩtwo marĩ ũtheri thĩinĩ wa kaunti ithano. Rĩu andũ ira marathomaga kũhĩtũkĩra online nĩ tondũ gũkũ Nairobi tũtirathiaga kanitha, nĩ mũthenya wa mbere gũkoma nginya ũkanogio nĩ gĩtanda, mũthenya wa ira, no arĩa angĩ tũragĩthiaga kũrĩa online, arĩa angĩ tũgagĩthikĩrĩria ma television. Kĩu nĩkĩo tũrathomire ira na andũ aingĩ matinahotha, andũ nĩ mandũmĩre indo. Tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi o kau gaka na hau thĩ, ũhoro wĩgiĩ sector ya kĩ ya ũgendi nĩ ĩhutĩtio na njĩra nene, na nĩ marateta nĩ tondũ marakiuga rĩu nĩ magũkorwo magĩcoka thĩ na njĩra nene. Andũ aingĩ nĩ magũkorwo magĩtema wĩra, na ũguo marakorwo magĩikia rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, na nĩgetha nginya andũ ao na arĩa matakoretwo kana arĩa magũthimwo na moneke matirĩ na dalili cia COVID-19 makorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩthiĩ kuma gĩcigo kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, makĩria nginya nja wa kaunti ithano iria irakorirwo igĩkĩhingwo kana kũingĩra thĩinĩ wa kaunti icio ithano. Na ũũ nĩ andũ nĩ mambĩrĩria gũkorwo magĩte mawĩra mao, na gũkĩonania atĩ andũ aingĩ kuma kũrĩa mwena wa Naivasha ona mwena wa Gĩcũa-inĩ Nĩ magũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao thutha wa sekta ĩno gũkorwo ĩkĩhutio na njĩra nene. Ona mĩkawa nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhutio na njĩra nene, irabu nĩ irahutirio na njĩra nene. Na ũguo ũcio nĩ ũndũ wamwe wa marĩa mahutĩtie magũkorwo makĩhutia sekta ĩno na njĩra nene, kumana na mawatho marĩa marakorirwo makĩgathĩkwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Tũrĩkie na karatathi ga gatano, tondũ maũndũ makĩrĩ o maingĩ, ti maringithie. Na karatathi ga gatano kararia ũhoro wĩgiĩ arutwo arĩa marathiĩ na mbere na gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE, yani arutwo a form 4, na arĩa mũthenya wa ũmũthĩ maraingĩra thikũ yao ya kerĩ gũkorwo magĩka kĩgeranio, na ũmũthĩ magĩka kĩgeranio kĩa mathabu na chemistry, kĩra paper 1. Ũguo nĩguo ndeto ĩgĩikarĩte. No Minister George kana Professor George Makoha Magoha nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũikarĩra kĩgeranio kĩao gũtirĩ mũno ũmwe wao gũkorwo akĩhutio nĩ mawatho marĩa marakorirwo makĩgathĩkwo ma kũhingwo kwa mathukuru. Mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akiuga arĩa othe maraikarĩra igeranio ciao matigũkorwo magĩkĩhutio nĩ watho ũcio, no arĩa angĩ othe nĩo marakĩrwo metĩkĩre na gĩtĩo kũhinga mĩrango na magĩthiĩ na mĩciĩ. Koguo arutwo a KCSE acio matigũkorwo makĩhutio na njĩra oro yothe nĩ mawatho marĩa marakorirwo makĩgathĩkwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Okay, tũthiĩ na mbere na ngũmenyithie nĩ arutwo 752,981 arĩa magũkorwo magĩikarĩra kana arĩa marathiĩ na mbere na kĩgeranio kĩu. Nake Tuju aroiga atĩrĩrĩ igũrũ rĩgiĩ seneta gũthukio atandatũ na arĩa marakorirwo makĩonio karango. Aroiga gũtirĩ na ũhoro wĩgiĩ gũtukanĩrwo, nĩ tondũ kũratuĩka kwĩna warĩ mwarĩ na kũratuĩka andũ arĩa tu mangĩrehwo gũthinga ithenya rĩa aya no arĩa nao manyitaga mbaru William Ruto na njĩra nene. Tũkwaria ndeto icio nĩ cia ũteti. Tũgĩthiĩ na mbere, tũmũrĩke karatathi ka The Standard kĩrĩa gekĩrĩire na njĩra nene. Wathiĩ hau karatathi ka mbere nĩ ũkuona nĩ ũhoro wĩgiĩ njanjo, ũhoro wĩgiĩ njanjo ĩno ya COVID-19 na ĩrĩa andũ aingĩ marakoretwo magĩtigĩra gũkorwo makĩmĩoya, no rĩu andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ũrĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ njanjo ĩno ya COVID-19. Ũngĩaria na gavana wa kũrĩa Gĩthumo Anyang' Nyong'o, nĩ egũkwĩra atĩ we nĩ aramũkĩrire njanjo ĩno na gũtirĩ thĩna oro wothe akoretwo akĩona kumana na njanjo ĩyo, ta ũrĩa andũ marakoretwo magĩtigĩra. Ũguo arakorwo akĩũria andũ na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩthiĩ na wĩyumĩrie gũkorwo ũkĩiyũkia kana ũkĩnengererio njanjo ĩno ya COVID-19. Aroiga onokorwo ti rĩu rĩ, wĩbange, na warĩkia gwĩbanga wega ũthiĩ ũkamũkĩre njanjo. Nake mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũrĩa Naikuru Lee Kinyanjui nĩ egũkwĩra atĩ thutha wa gũkorwo akĩamũkĩra njanjo ĩno ya COVID-19, onake gũtirĩ ruo kana mĩtandiũko akoretwo akĩgerera ta ũrĩa andũ amwe marakoretwo magĩtigĩra, nĩ tondũ nĩ kũrerĩkanaga atĩ nĩ gũgũkorwo rĩngĩ thakame ĩkĩmatĩrĩra mwĩrĩ-inĩ. Aya nĩ amwe arĩa marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩiyũkia njanjo ĩno, ũndũ ũmwe na mũirĩtu wĩ haha aretwo atĩa, Edith Ajele, nake nĩ arĩ mĩena ya kũheana njanjo, mũtabania wa mĩhang'o ĩno kũrĩa mwena wa Vihiga, na aroiga we onake gũtirĩ ũndũ arakĩigua thutha wa gũkorwo akĩamũkĩra njanjo ĩno na gũkorwo agĩkĩhe Akenya mwĩhoko atĩ njanjo ĩno nĩ njagĩrĩru na andũ matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩtigĩra, nĩ tondũ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyihanyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ wa COVID-19 thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku kuma gĩcunjĩ kĩa 70. Nĩ ũgũkorwo ũkĩgitĩrwo kana nĩ ũgũkorwo wĩna immune system ĩrĩa kana immune ĩrĩa yagĩrĩire ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ kana homa ĩno ya COVID-19. Harĩa rũgongo nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri rĩu nĩ mũtukanĩre, nĩ arigwo kũrora nakũ, thutha wa andũ arĩa erĩga gũkorwo kana arĩa merĩga gũkorwo magĩikio nja nĩ kĩama gĩake, gũkorwo gũkĩoneka arĩa mangĩtuĩka a kũiyũkia mathenya macio onao nĩ arĩa makoretwo makĩnyita mbaru mũnini wa President William Ruto na njĩra nene, na mũndũ ũgwĩtwo Veronica Maina, ũrĩa nake ndĩrakĩigua rĩu nĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa UDA. Ici nĩ cia ũteti, tuona ihinda no tũgũgĩcihutia, ihinda mathaa magĩthiĩ rĩu tũtiũĩ nĩ atĩa tũgũgĩka. Karatathi ka Daily Nation kana ngathĩti ya Daily Nation kĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ, no ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩthing'ĩrĩrio nĩ andũ gũkorwo akĩregeria mawatho marĩa arakorirwo akĩgathĩka ma COVID-19, na kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa ũgendi rũrakiuga rĩu maũndũ ti mega na nĩ rũrĩtie mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩtĩkĩria kana akĩmetĩkĩria gũkorwo makĩgenda gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo mũndũ ena certificate ya kuonania ndarĩ na homa ĩno ya COVID-19. Sekta ya ũkui nayo nĩ ĩrenda ĩkorwo ĩkĩehererio mawatho maya marĩa ma ĩkĩhutĩtio nĩmo na njĩra nene, ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo, arutwo gũkorwo makĩingatithio mĩciĩ, college na universities nĩ amwe mahutĩtio na njĩra nene. Arĩa makoragwo thĩinĩ wa sports clubs nao nĩ magũkorwo makĩũra magĩte mawĩra mao na njĩra nene thutha wa nginya mĩthako gũkorwo ĩgĩkĩrũgamio kwa ihinda nĩ mũtongoria wa bũrũri. Na kaunti iria ikĩhutĩtio mũno nĩ kaunti ya Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu o ũndũ ũmwe na kaunti ya Nakuru. Tũgĩthiĩ na mbere, nao ngwatanĩro ya andĩkani a mawĩra ĩkiugĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ mawatho ma kũhingwo kwa kaunti ici o ũndũ ũmwe na curfew ĩrĩa ĩrakĩambĩrĩria thaa 2 nĩ gũkorwo gũgĩcũngĩrĩria hathara nene na andũ aingĩ gũkorwo magĩte mawĩra mao. Na ũhoro wĩgiĩ BBI yerekeire kũ hau kĩanda, na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na njĩra nene nĩ Raila Odinga, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ keheri-inĩ kwa ihinda rĩa wiki 2 kumana na gũkorwo akĩonekana na homa ya COVID-19. Na rĩu mawatho merũ marĩa marakorirwo makĩgathĩkwo nĩ mũtongoria wa bũrũri marakorirwo makĩhutia nginya mbunge cia bũrũri na iria cibatiĩ gũkorwo ikĩrĩkania na mendekithia ma BBI na gũkorwo makĩheana mwerekera wao, gũkorwo gũgĩkĩmenyeka kana nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka mogarũrũku riboti ĩyo kana matibatiĩ gũkorwo makĩmĩka. Rĩu rĩ, mweri wa gatandatũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũthio referendum rĩ, nĩ ũkũhoteka BBI ĩrorete nako. Kamĩtĩ ya IEBC nĩyo ithurano na mĩhaka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star tũkĩinĩkĩrĩria nayo nĩ ĩrabanga gũkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Dubai gũkorwo ĩgĩgĩthomithio makĩria ciĩgiĩ maũndũ megiĩ mĩhaka, na kũratuĩka mekũhũthĩra kuma ciringi mirioni 9 thĩinĩ wa icera rĩrĩa mararĩrĩirie gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Dubai. Mbica ĩngĩ ĩ hau thĩ nĩ andũ metereire ngari mena mĩtandiũko mĩnene makĩria mũthenya wa ira, angĩ marainũka nginya na mĩkondoro, nĩ kuonania rĩu mathama Nairobi matiĩcoka. Reke tũcikinyie hau nĩ tondũ wa riũa rĩtikĩrĩ rĩeterera mũthamaki, na nĩgetha tũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na ageni akwa tũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ. No mbere nene nyambe ngũmenyithie mbeca ndĩ nacio 60,000, 100,000 thimũ-inĩ yaku na ihenya harĩa ha M-Pesa paybill number wĩkĩre 88383, 88383, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme 100 wĩhotane ciringi 60,000 na kana ciringi 100,000. Paybill number 88383, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100 na nĩ ũgũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 60,000 kana ciringi 100,000. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ, koguo ngwĩraga ti ya Kenya kĩmwe tũgarũrĩre oro hanini na nĩgetha tũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na ageni akwa twarĩrie. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ @KamemeTV Kenya. Kwa mwaria gũkiura gũkiura kwa mwaria.